mundu ndabicana na atumia giki Ndi mutumia gitagwo Kairu. Tweheria ngui haha tafadhali. Jetereire njukithio nani admin nishukishe. Ucukithio tondũ ngui. Nilikuwa na karibu na ndio ndirakuhete gitio ka ndeno. Nilikuwa na nimekurespect. Imagine ndingiaciri mwanake to ati wa Kairu no uke kwaririria mahitia ma. Ko jagira gitio ni ndu wa ndeto cikanie mucoke mukarie ndeto cia. Keherie. No Mentalidad vega gasoni gaka. Keheria gasoni gaka niguo tukendete. Kagũka niguo tukaraikagira video ciako no riu ni karambiri gucangarara mwana uyu ni agite ikai akanyarara andu. Mutikere akanyarara andu. Ambi gwikira. Ndio wa Kairu arathukire o riria arambiri gwikira thuti. Wa Kairu acona kunduhoreire. Aico mukunduhoreire indo tutie na uru. Eheria nyagu haha. Laisi ni tene hwai. Nokana tuge brand egufuta wira ule turekire hwai. Uga ndi na bia ni ngo igura biashara. Nokana